karibu kumalizika. It has been trending. Our newest and the best. Yes. Muzunguko wa barabara. In the international city of Murang'a. Of course. Yes. 021. Yes. Iko karibu. It was actually, until it was renovated, it was the smallest roundabout in Eastern Central Africa. Kitambo ilikuwa inawekwa drum. Ilikuwa tu hapo. Na Bougainvillea ambayo ilikuwa inajimeesha. Yes. Ikatuika green ya kwaura wega. Yes. Leo nirakirutagirwo kawira. Koguo andu amwe itu tota guthie CBD. Murang'a ni kule CBD. Niho hau. Niho hau. Kebutho ni aragire. Gituthekerera ni kina no kwao. Niho hau. CBD ya Murang'a igiti haria muthini wake ma manyoni. Haria githai-ini. Au githai-ini. Au CBD. Au neoneka hari kiria muno i. Hari na CBD muingi. To wae tukakahiriga ri. Urende no uma CBD. Withagana. We marajao. Yes. Yes. Wapa taria cibitari-ini ri. Kuru ni gwa thirikari. Reke tugehe. Waikoro kiria-ini. Wauma poster ri wikiria-ini. Wikiria-ini. Urete kiria-ini. Waikoro kamo no yogiru wa sentimere. Oh yes. Koguo CBD ri. Reke muteini. Reke muteini. Kiria kia manyoni. Yes. Hau githai-ini. Yes. Reu Murang'a ni mwikare mumenyete aturiri. Google map reu ni ri kwiraga in 600 meters at the roundabout. Oh yes. Take the second exit. Towards Ihorira Stadium. Take the first exit towards the Ihorira Stadium at the roundabout. Oh yes. You're on the fastest street to Mamu. Kairetu ne kali aragia. Nega komenya matura wega riu. Mamu Hotel may be closed by the time you get there. Wego na ku thaithano cio tuko. No. Yes. Leo no reua. Netoze maniari around about ine. Eno jalo. Yone. Yes. Yes. Eno akangata. Ndio. Yes. Ndio ndake turandoni andu ni mara me Photoshop makamekira nginya ke. Yona ya mbere kuona ri. Ndabira ndari gwatiriri. Yes. Donate ndikabica ko ndirakonete nau mbere ya fikita ekirite ri. Yes. Ndika no rekirite agekira ikeki. Ndronete keki we. Ocio ngethi ungetha muno ri. Ni nike one. Ocio no nginya kone ni honest. Lazima ni ye. Ni honest uturagia ki. Reu no rekirite keki yo. You see uri hana ri. Let me check. Yes. It is being painted na nira kiro to magemioro hau iguru we. Nira kiro kirauni. Negacoka kandu ko maundu maria riu to makinya maria to kinyoketie. Under the leadership ya Daktari. Our friend. Yes. Riu roundabout ni ekena track record. Ya marudu is a public notice board. Of course. Neturia ba gutithia hau hanini twirorere. Na very soon. Yes. Etiroka komeruguria. Eo no mwaka tubange ndaci no nginya akiri hau koguo Samide waithaka wa Jeni. Yes. Yes. Ndugu to Pastor Sir James. Karango wa Muraya ni arugongo othe ni arugongo ruria. Yes. Ni wa Janyu wa Thaya Mwaura. Yes. Ithuothe twakorwo twi muno ucio ona mso yeni nake nake ni akorwo hau ni ogatinia keki na kaigiriro hau iguru atuye George Kimani ndukamite riu roundabout area nene muno Murang'a. Kurikana ataramu aria marathondekera roundabout ino ni maruga riu tureranire hotaga kwehiuria wega. Aikari makiuga no kenete muno ni ko roundabout ino maramigirania na Globe Cinema. Ndio roundabout ya mbere gukora kwiriria mukuru wa Nyagathanga. Roundabout iri savaga andu a rugongo kanorero kangima kirure mathio ya ona nginya kirira-ini. Roundabout ino ni guteithia muno connectivity. Ena fikita muthiururuko uyu na kimenyere ndigakorwo ikihituka muthiururuko uyu riu
nĩ ũrĩkĩte kũrĩkio thutha wakwa nĩ aikari a Mũrang'a arĩa makenete mũno nĩ ũndũ wa mũthiũrũrũko ũrĩa ũthondeketwo makiuga kũna metumi ndigi magũrũ nĩ kwarahũka wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩamu ngĩaria DCPD Mũrang'a gĩtagwo Sarah mũthiũrũrũko ũrĩa ũkoretwo ũtanyĩtwo nĩ andũ mĩaka mĩingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũgĩrĩrwo mũno nĩ ũtongoria ũrĩa wakoretwo hau mbere makorwo makĩruta tarĩ kĩndũ gĩa bata gwakĩra andũ a Mũrang'a no rĩu ũtongoria ũrĩa wĩkuo ũrona wĩra ũcio nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo na arutwo na mũigĩrĩrĩki kũna gũgĩtarĩrio nĩ arĩa maracorire roundabout ĩno marauga ĩrarehe cama Mũrang'a tondũ ĩhano keki ĩribotera kameme kau ka mũingĩ ndĩ Mũrang'a njĩtagwo George Kĩmani mũthiũrũrũko ũyũ nĩ ũgũteithia andũ mũno na gwathanĩrĩra njĩra na gwethanĩra arĩa me taũni. I will go and see it. I'm very curious. Tũgĩkinya mwena ũcio weekend nĩ roka by the no tũguthũke mazi tũkananehia ũhoro ũcio mũno kaigua kuma icici kuma icici o nginya Mũkango nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kangema njĩtagwo Njogu Cira mũciĩ wa Mũrang'a rĩu wĩna riri mwerũ tũgeta nginya Macharia. Yes. Sisi wote. Kau ndabauti ĩrĩa yakĩtwo mũciĩ wa Mũrang'a rĩu nĩ ĩkenetie andũ nĩ gũkorwo ĩra ndabauti kĩrorerwo yũkĩte kũrorwo nginya nĩ athũngũ maumĩte thĩ cia nanja njĩtagwo Macharia Mohamed. At least na kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra rĩu aikari ũka nĩ makoretwo makĩũra njĩra mũno nĩ ũndũ wa kwakwo na roundabout ĩtahakĩtwo rangi rĩu nĩ yake rangi na ĩgacaina na ĩgekĩrwo matawa na maũndũ marĩa mekĩirwo nĩ ngavana wao njĩtagwo Macharia Mohamed. kwĩragwo mũkũrũganio gaya wonie mũruna tondũ gaka nĩ kanya karetwo kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui. Thinacara tigĩtie ndagĩka 26 tuko na intersection shinda mamili kama